Riri ceceni ya Inooro FM mirakũngũĩra mĩaka 21. Mũrũgamĩrĩri mũnene wayo Wanjikũ wa Gitonga acagũrĩte gũcokia makinya na mũciĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gakurari kũrĩa athomagĩra. Njĩtagwo Ngatha ya Gatanga Wanjikũ wa Gitonga. Arĩ na atarani na andũ a wendi mwega nĩguo gũtara ciana icio na oho kũmatuga. Inooro FM tũgĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 21 nĩ tuonete kĩama kĩa Ngai na tũkona tiga nĩ mũthingi ũrĩa wakirwo mũrũmu kũrĩa twanagĩthomera nkĩo tũkiugire tũcokie makinya na thutha nĩgetha tũke tũcemanie na arutani tũcemanie na ciana ona aciari arĩa megũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na gũtara ciana nĩgetha ona tuone atĩ rũciũ rwitũ rũtikũhuka. Haha ciana ici ikĩgĩa na kanya ga kwarĩrio nĩ atarani nĩguo gwĩkĩrwo thing'a wa kwĩrutanĩria. Ingĩũria alumni a gũkũ na macukuru marĩa mangĩ nao moe ikinya tondũ Wanjikũ nĩ atonia kĩonereria kĩega mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ twoikinya tũcoke kũrĩa twathomeire nĩgetha tũtuĩke a gũcokia guoko. Ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ wa Gakurari hamwe na aciari. Ũndũ ũcio nĩ twaona tũtikuoya oro ũguo, so Inooro rĩrathimwo na rĩtũre, Wanjikũ wa Gitonga rathimwo na athiĩ na mbere na gũgĩtũririkana hamwe na ciana citũ. Ngai amũrathime. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũririkania mũthikĩrĩria witũ tũmũcokerie ngatho tũmwĩre nĩ ngatho na tuge no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrehera tabarĩra iria mwendete tũmũrehere maũtaro marĩa tũmũrehagĩra horo wa kiugo kĩa Ngai. Inooro gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga na thutha, horo wĩgiĩ ũrĩmi, horo wĩgiĩ biacara, ũhoro wa mataro ma mĩciĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gakurari Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira.